Waki wa itĩna rĩrĩ rĩa kerĩ rĩa 2A wĩrĩgĩrĩirwo kũruta rerio kuma gũkũ mũciĩ wa Nairobi nginya mwena wa Naivasha. Rerio ĩyo no ĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo ĩkiuma taũni-inĩ ya Naivasha nginya mwena wa Kisumu ikereka-inĩ rĩrĩa rĩrakũrĩkana ta rĩa 2B. Gĩcunjĩ gĩa gatatũ kĩa rerio ĩno kĩrĩa kĩretwo 2C kĩrorotererio kũnyitithania rerio ĩyo kuma taũni-inĩ ya Kisumu nginya mũhaka-inĩ wa bũrũri wa Kenya na Uganda thĩinĩ wa taũni ya Malaba. Nĩtwaheirwo mbeca cia gwaka section ya kuma Nairobi nginya Naivasha, na icio ciaheanirwo mwaka wa 2015 na already contractor nĩambĩrĩirie gwaka section between Nairobi and Naivasha. Rĩu iria tũraheirwo rĩrĩa president ararĩ China nĩ cia kuma Naivasha kana hau twetaga duka moja within the Narok County gũthiĩ Gĩthumo. Itĩna rĩa kerĩ rĩa kuma Nairobi nginya Naivasha rĩratanywo kũhũthĩra mũigana wa ciringi birioni 150, narĩo itĩna rĩa mũico kuma mwena wa Naivasha nginya Gĩthumo rĩgũkorwo rĩkĩhũthĩra mũigana wa ciringi birioni 370. Hii reli tumesema ni ya wananchi na tumejadiliana sana ni kwa njia gani tutahakikisha ya kwamba wananchi wataweza waitumie mali yao, na tunasema ya kwamba container ambaye average container ya mizigo ambaye average zamani ilikuwa kati ya shilingi karibu 1,100 kusafirisha container kutoka Nairobi, kutoka Mombasa kwenda Nairobi, isiwe zaidi sasa zile container ambazo zitabebwa na hii reli isipitishe 50,000, iwe nusu. Waki ũyũ ũkoretwo ũkĩhũrwo njeki kĩmbeca na gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ igana nĩ bengi ya China ya Exim ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya Kenya ĩrĩa ĩkoretwo ĩrũgamĩrĩire gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ igana. Waki wa reri ĩno warĩkia gũtirĩhwo gũkũ bũrũri-inĩ no ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere mabũrũri-inĩ mangĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro arĩ mo mũciĩ-inĩ wa Kampala bũrũri-inĩ wa Uganda, ĩcoke yerekere taũni-inĩ ya Kigali bũrũri-inĩ wa Rwanda, ĩtuĩkanie taũni-inĩ ya Juba bũrũri-inĩ wa Sudan ya mũhuro, na mũthia wa ũhoro gũkorwo ĩkĩinĩkĩrĩra bũrũri-inĩ wa DRC Congo. In addition to connecting Kenya with the neighboring countries, it will also allow us to go to the deep in the sea, to what we call the blue economy. So whereas we have now ships coming in, we shall create a very robust blue economy, which then will be somehow anchored along the port of Mombasa and the Lamu port. And then from that point we have now the connection with the hinterland through the SGR. Ĩno nĩ ĩmwe ya tabarĩra iria nene mũno harĩ bũrũri wa Kenya muoroto-inĩ wa gũkinyanĩria kĩoneki kĩa mwaka wa 2030 na kũrĩa ĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩaramia mĩrango ya kĩwonjoria gũkũ bũrũri-inĩ ona thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro, hamwe na kũhũthia ngarama ya mĩthiĩre na ũkui wa mĩrigo. Mũigai wa Gathũngo, mũtambũrũko wa mohoro.